Oria matuko marathi makunderete norio kihigisha gya kwamura munini wa huraniri ya giturwa gya president kirongerereka makiria kurira matongoreti kihitano-ini giki. Ona kuri uguo urugari uyu ni uguciirie mikana irauma kuri amemba amwe kamĩtĩ-inĩ ĩrĩa ĩthukĩirwo wĩra wa gũthũrima marĩtwa 11 marĩa maneanĩtwo marĩa mangĩtirithania wĩra na Raila Odinga. Seneta wa Kitui Wambua rĩu araruta mũkana wa kwehera kamĩtĩ-inĩ ĩyo angĩkorwo nĩ akuona dalili o ciothe cia kũgeria gũkungĩria waara itanya rĩa mũtongoria wa Raila Kalonzo gũtuĩka mũnini wa Odinga. Tunatoka tuachie nyinyi mfanye maneno yenyu, muendelee na maneno yenyu, na mukimaliza maneno yenyu, we will respond to your decision. Kũngĩtuĩka kamĩtĩ ĩno yendekithia kũhũnga mahoria ahũranĩri aya ũmwe thutha wa ũrĩa ũngĩ, Wambua ahinyĩrĩirie kaimana Kalonzo ndagwĩkinya kĩgeranio-inĩ kĩu. Rĩrĩ kamĩtĩ ĩno ĩretongoretio nĩ ndagĩtarĩ Noah Wekesa yugĩte gacemania na andũ arĩa makwenda gũcemania nayo. Raila aende aambiwe vizuri. Huyu mama anataka kusukumia Wakamba walikataa yeye kitambo. Na hiyo jina ambayo nataka kuongeza kwa majina 7 ambayo yalikubalianwa ati jina ya Kaluki Ngilu ati akuwe deputy president wa Raila, aambiwe wazi sisi watu wa Kitui na Ukambani mzima na Wiper mzima tumekataa. The panel has established the criteria and modalities that will be used to evaluate the applications that have been submitted and to determine the best 3 candidates whose names shall be submitted in order of priority to the Azimio la Umoja One Kenya Alliance presidential candidate. Marĩtwa marĩa kamĩtĩ ĩno yamũkĩrĩte gũkinyagia rĩu mongererekete nginyagia 11 kũrũmĩrĩra mateta ma ciama iria irĩ rungu rwa ngwatanĩro ĩyo, na Peter Munya, Lee Kinyanjui na Wycliffe Oparanya nĩ mongereirwo itari-inĩ rĩu. Munya amũrĩtwo nĩ kĩama gĩa PNU, Wycliffe Oparanya akamũrwo nĩ kĩama kĩa ODM na rĩtwa rĩa Lee Kinyanjui rĩkaneanwo nĩ kĩama kĩa Ubuntu. Girifotera Inoro TV. Njĩtagwo Julius Karithi wa Munene.